Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ĩtĩkĩra kũgeithĩka. Ngeithi ici ngũgeithagia cia gĩtĩo nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nginya kũhota kũgeithania no kĩama. Na nĩ ngwĩraga nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tũbatarĩte kwĩraga Mwathani nĩ ngatho. Tũkĩrora mũthenya ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ colon cancer, njĩtagwo Wambũi wa Mũturi. Colon cancer nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũnene mũno makĩria na ũkagũmĩra andũ aingĩ. Nĩ tũkwenda gũcerera ndagĩtarĩ Martin Kuria nĩgetha atũhe ũhoro makĩria. Ndũgĩũke tũkinyũkanie. O ta ũguo Wambũi agweta, ũmũthĩ nĩ tũgũcoka gũkorwo tũkĩĩruta ũhoro wa colon cancer. Na nĩ ngwambĩrĩria na kuga atĩ cancer ya mara marĩa manene, na nĩyo twĩtaga na kĩthũngũ colon cancer, nĩ ũmwe wa cancer iria cikoragwo cikĩoneka thĩinĩ wa bũrũri witũ na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria, na mũno kũrĩ andũ arĩa metagwo arũme. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩcũngĩrĩria mũndũ o wothe, kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, kũgĩa mũrimũ wa cancer ya mara marĩa manene. Na ũmwe wa maũndũ macio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ no ũkorwo wĩna mĩaka ĩthiangĩte kana mĩaka kana gũkorwo wĩ mũkũrũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa matũmaga mũndũ akorwo ena ũhoteku wa kũgĩa mũrimũ wa colon cancer. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga maũthĩ. Ũngĩkora atĩ baba wanyu, mamu wanyu kana mũndũ wa bamĩrĩ yanyu nĩ akoretwo ena mũrimũ ũyũ wa colon cancer, onawe wĩ hatĩka-inĩ mũno makĩria ya kũgĩa mũrimũ ũcio. Andũ arĩa mena ũritũ mũingĩ na ũhoro ũcio wa andũ arĩa makoragwo marĩ andũ arũme nĩ makoragwo mena ũhoteku wa kũgĩa mũrimũ wa colon cancer gũkĩra andũ arĩa a nja kana andũ arĩa matakoragwo mena ũritũ mũingĩ. Na ũndũ wa bata mũno makĩria nĩ irio iria tũkoragwo tũkĩrĩa. Nĩ gũkorwo ũthuthuria wonanagia atĩ andũ arĩa mũno mehũthĩra ya kũrĩa irio cia mũthemba wa nyama cia gũcina, na nĩcio tugaga nyama choma, nĩ marĩ ũhoteku wa naiga igũrũ wa kũgĩa mũrimũ wa colon cancer gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ndariri cia mũrimũ wa colon cancer ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ya mbere mũno makĩria nĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ kĩoro na gĩgakorwo kĩna thakame. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ ti andũ aingĩ mathiaga na mbere na gũkorwo ningĩ makĩũmenya. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mahinda marĩa mũndũ arĩa irio nĩ aiguaga akĩhũna na ihenya na koguo agakorwo ta atarenda kũrĩa irio, atekũigua ta arenda kũrĩa irio. Ningĩ o ũrĩa cancer ĩno ĩrathiĩ ĩgĩkũraga nĩguo mũndũ acokaga kũgĩa na wũimbo kana ũkaigua ũkona kĩndũ kĩrakorwo gĩgĩkũrĩra thĩinĩ wa nda hĩndĩ ĩrĩa cancer yakorwo ĩgĩkũra mũno makĩria. Tũririkane atĩ cancer ya mara marĩa manene ĩkoragwo ĩ ya ikĩro inya kana ĩgeragĩra stages inya. Nĩ kũrĩ stage ya mbere hĩndĩ ĩrĩa cancer ĩkoragwo ĩ nini mũno makĩria, nĩ kũrĩ stage ya kerĩ, ya gatatũ, ona stage ya kana hĩndĩ ĩrĩa cancer ĩkoragwo ĩ nene na ĩgakorwo ĩcerete kuma kwĩ mara marĩa manene na ĩgathiĩ thĩinĩ wa ciĩga iria ingĩ ta ini, no ĩcoke ĩthiĩ ona kũrĩ mahũri, harĩ mũtumia no ĩcoke ona ĩthiĩ kũrĩ indo twĩtaga ovaries, ona no ĩcoke ĩthiĩ kũrĩ nyũngũ ya mwana. Kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩka ma gũthuthuria nĩguo tũmenye kana mũndũ ena mũrimũ wa colon cancer. Ũndũ wa mbere nĩguo wĩtagwo abdominal ultrasound. Ũyũ nĩ mũthemba wa mbica ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũrwo nda nĩguo kuonania kana mũndũ ena cancer ya mara marĩa manene. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo colonoscopy, ĩyo nayo nĩ ĩkagwo nĩ ya gũkorwo ĩkĩrora kana mũndũ ena mũrimũ wa cancer ya mara marĩa manene. Ona ithimi cia thakame-inĩ no ũkorwo ũgĩthimwo nĩguo cikorwo cikĩrorwo indo twĩtaga cancer markers na gĩthũngũ cia kuonania kana wĩna mũrimũ wa cancer ya mara marĩa manene. Na mĩrigitĩre nĩ ya mĩthemba ĩtatũ ĩrĩa tũrĩruta mũno makĩria. Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo surgery, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo chemotherapy kana ndawa cia kũnyua cia gũkorwo cikĩũraga cancer, na ũndũ wa gatatũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo radiotherapy. Thank you. Nĩ wakĩiguĩra na he bata gũthiaga thibitarĩ ona ũtarĩ mũrwaru nĩgetha ũkarorwo. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, nĩ twĩrĩgane. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.